Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tũgũkũkaribisha twambĩrĩrie mwaka ũngĩ hamwe nawe na ngwĩhoka nĩ warĩkĩrĩirie 2024 na njĩra njega mũno makĩria. Twĩrĩgaine 2024 thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na rĩu nĩ twacokereria officially na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyithĩria mwaka ũyũ na gũtuonia kĩambĩrĩria kĩaguo na gũtuonia mũthia wa mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha, no twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe makoragwo marĩ make. Na we wĩ Kenya, kũrĩa Middle East, ona andũ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Rũraya, tũkamũcokeria ngatho mũno mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũragũkaribisha twambanĩrĩrie mwaka mwerũ hamwe. Nĩ tũĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mĩaka karũndũ, rĩu tũrorete mwaka wa kana kuma rĩrĩa twaingĩrire studio ĩno, na koguo tũgacokia ngatho nĩ tondũ gũkorwo wĩ na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe ti ũndũ wa kawaida. Ngeithie mũndũ gwĩtwo Regina David na mũrata wake wĩtagwo Esther. Esther nĩ twarĩ nake kũrĩa mwena wa Dubai Dithemba. Mũndũ itahotire kuona nĩ Regina David, akina Ngĩma Alice, mũndekere mũno. Andũ arĩa marĩ kũrĩa Ndeira nĩ njũĩ nĩ twakĩgĩte na mweke wa kuonana, na arĩa tũtakĩonania nao makĩgeithĩke mũno makĩria, na Ngai witũ amũrathime mũno. Koguo arĩa tũtonanire mũndekere. Twarĩ na schedule very tight mũno, but we thank God nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Karibu thĩinĩ wa 2025 twambanĩrĩria hamwe na ũrĩa ũgũtũhingũrĩra mwaka ũyũ nĩ Reverend Maina wa OTC, na ngwĩciria nowe wahingire mwaka ũyũ as well. Koguo karibu sana Reverend Maina wa OTC. Thank you mũno. Good to Happy see New you. Year. Happy New Year. Yes. Ndaigua nĩ ũrarĩ Dubai. Ĩĩ, ndĩraguthũkĩte kidogo, rĩu ũiguaga andũ makiuga kidogo. Ndũkĩnjĩrage. Niĩ harĩa thiĩte hanene mũno nĩ Mombatha. Ũkanjĩraga rĩmwe tũgakĩguthũka. Ĩĩ, niĩ na niĩ ngakĩona mabũrũri ũrĩa makĩhana. Nĩguo, nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ ũraikarĩirwo nĩ mwako, koguo ndingĩrakũ suggest ire ũndũ ta ũcio. At least rĩu ndĩrona nĩ ũrathiĩ ũhũthahũthĩirwo. Kũrathiĩ kũhũthahũthĩte. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ megũka wega, rĩu nĩ ũkũhota kumagara. Nĩguo. Ĩĩ, na ti Thank you. ũru mũndũ kumagara. Ti Ona ti ũru. ũru mũtungatĩri kuma nja wa bũrũri, ona rĩmwe ona gũthiĩ kũhurũka na bamĩrĩ yaku, Nĩguo. tondũ mũhang'ĩre ũrĩa ũhang'aga, rĩmwe mũndũ nĩ eraga bamĩrĩ ũkai ndĩmũguthũkie handũ ĩ, Nĩguo. mũmenye no ndĩmwendete, Nĩguo. mũtige kuona ta ngiagwo no maũndũ ma kanitha na bũrũri. Nĩma. Ĩni. Ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa bata mũno. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ twarĩkia kanitha rĩ. Yes. Nĩ njũĩ bamĩrĩ yakwa no ĩgũkena. Of course. Ndĩnahota gũthiĩ handũ. That is it. Maũndũ no maingĩ. Ĩĩ. Niĩ nyambaga gũteng'erania na mwaka. Nĩguo. Gũteng'erania na mwaka wa kanitha. Yes. Rĩu niĩ nyambe njokie ngatho kũrĩ eroreri aitũ a Barũthi wa Thayũ, Fred Maina OTC. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho cia mwaka ũcio mũkũrũ ũrathirire wa 2024, gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria, gũtwĩrorera, na gũtirĩ mwanoga nĩ ithuĩ, njuge Ngai wa amũrathime. Yes. Njoke njuge naguo mwaka ũyũ wa 2025, ndamwendithĩria irathimo cia mwaka ũyũ, Nĩguo. tondũ o mwaka nĩ ũrĩ mawega maguo na nĩ ũrĩ maũru maguo. Yes. Ndamũhingithĩria maũru mothe ma mwaka wa 2025, ndamwendithĩria irathimo cia Ngai, ũgima wa mwĩrĩ na ũtonga, mũndũ kũrĩa arĩ etĩkĩrwo nĩ tĩri wakuo, na ũtonga wakuo na rĩera irogwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ tondũ andũ arĩa matakĩnjũĩ, njĩtagwo Prophet Maina wa OTC, tondũ nĩ ndakĩamũrĩirwo mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Na ngwĩciria rĩtwa rĩu rĩthiĩte mũno. Ĩĩ. Prophet ndĩramũrirwo anga rĩracuti oro rĩmwe. Nĩ wega mũno, njuge Ngai amũrathime. Mũndũ ti kwĩĩta eĩtaga nĩ gwĩtwo etagwo. Njoke njuge nĩ ngenete nĩ mũndũ wothe ũnyitanĩire na ithuĩ mwako-inĩ wa kanitha, njuge Ngai amũrathime. Yes. No mũthĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mwako wa kanitha, tondũ tũrĩ na tũbia tũnini tũtigĩtie ũguo, tũrathiĩ twakereire. Ngacokia ngatho nĩ arĩa marerutĩra, makarehe mahiga. Nĩguo. Ona ndĩrona rũthingo naruo no rũkwanjia gwakwo. Oh, ĩĩ, by the way, ĩĩ, na nĩ marona ndiecirĩtie ũhoro wa rũthingo. Ũikarĩte kwĩ ndonire kwĩna andũ maranjire gũtũitĩra mahiga, no Nĩguo. kaĩ matirareka ndĩmamenye nĩ a. Ĩĩ. Ithuĩ tũrakorwo mahiga maitĩtwo, Ah. rĩmwe maraita ũtukũ. Ĩĩ. Rĩu ngakiuga we rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ andũ methaga irathimo me thiri-inĩ. Nĩguo. Ona nĩ njũĩ ndĩna nĩ ndarehete thimiti 10. Ĩĩ, warehire Koguo mwaka thimiti. ũcio ndawona nĩ menyaga Ĩĩ. ingĩingĩra kuo rĩu ndĩ sawa. Ihiga nĩ rĩkwaragĩrĩria. That is it. Ũguo ũrĩa anyitanire na thimiti ĩyo rĩ, Mwathani nake akũnyitithania na irathimo. Amen. Koguo njuge nĩ tũkenete. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga, kwamba kuga mũno rĩ, nĩ wa Saturday ĩno ĩngĩ, tiga ĩno tũrathiĩ, ĩrĩa ĩngĩ. Njuge ĩgakorwo ĩ ya mweri 18, na nĩ mweri ũyũ, nĩ tũgakorwo na mahoya manene mũno kũrĩa Nyĩrĩ. Na nĩ ndĩrehoya atongoria othe a bũrũri na ndungata ciothe cia makanitha na makenya othe, mũgetĩkĩra mũgoka mũthenya ũcio, nĩgetha twanabanga mahoya maya. Na ndiũĩ nĩkĩ twanabanga mahoya gũkagĩa ihuhũkanio ihuhũkanio. Rĩu kwĩna tũhuhũkanio tũroka ũguo, niĩ ndiũĩ nĩkĩ, na andũ arĩa angĩ magĩbanga mahoya na Ona ndĩrendaga mĩcemanio. gũkũria atĩrĩrĩ, ũrĩa bũrũri wikaire rĩ, matikũmũtanga? Ithuĩ no mae gũtũtanga, tondũ raini yakwa rĩ, ti ũguo acio mathiaga. Niĩ raini yakwa nĩ ya Ngai. Na arĩa nĩ gũbanga maikaraga thĩ magabanga. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ rĩrĩa mũrabanga rĩ, gũkagĩa tũhuhũkanio twa mĩthemba tũreyumĩria na kũu. No nĩ ndĩretĩkia Ngai rita rĩrĩ nĩ tũgwĩka mahoya. Na ũndũ ũrĩa nduĩte barũthi nĩ atĩ ndeka mahoya maya, nĩ ngũthiũrũrũka rĩu bũrũri ũyũ mũno mũno mũno, ndikũhurũka. Niĩ nĩ ngũthiĩ ngĩaragĩria andũ aitũ, na nĩ ngũthiĩ ngĩmomagĩrĩria, tondũ no kũritũ. Koguo we wĩna ngari yaku, ũngĩenda gũtũteithia, tũtirenda gũkomborerwo kĩndũ nĩ ateti, nĩgetha matikanoke mauge no kinya marie. No mũndũ akũnengerete, agũkomboreire macini sound, agũkomborere kĩ gĩkĩ, no kinya ũmũnengere ageithanie. Koguo angĩkorwo no nginya moke, moke mahoya, moke mũndũ aikare thĩ ahoe, aikare na thĩ gũtirĩ ahoe. Speech. Ĩĩ, gũtirĩ. Koguo rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, mũndũ ũngĩhota gũtũhe mbathi yake, kana ũngĩhota gũkomborera andũ mbathi, nĩ kũrĩ na andũ mena hinya wa kwĩrĩhĩra, na nĩ kũrĩ andũ matena hinya. Twahota gũtiga mũndũ ũrĩa ũtena hinya ĩ, gũkorwo thĩinĩ wa kĩwanja kĩu rĩ, ihoya rĩake rĩ, nĩrĩo Ngai akaigua. Koguo ũngĩhota gũtũrĩhĩra mbathi ĩmwe, no tũgũkena. Twĩna andũ kuma Mĩrũ, Embu, Nyĩrĩ, kũũ na kũũ, Mũrang'a, Kĩambu, Naikuru, kona ciothe twĩna andũ aingĩ mũno. Na nĩ wega ũteithie ũndũ ũcio nĩgetha ũgathakara. O ta ũrĩa tuonaga maũndũ marĩa marekwo magĩthakara iwanja-inĩ rĩ, na mangĩ ona ti ma kũgocithia Ngai rĩ, ona etĩkĩra kũgocithia Ngai. Na tũtirenda mbia cia ateti, ũngĩtũrĩhĩra mbathi, tũkomborere sound, ũtũteithie gwĩkithia advert, Ngai no egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Koguo rĩ, angĩkorwo no wende gũthiĩ na rĩngĩ ndũrĩ na mahinya, nĩ tũkũneana namba hau, hũre nĩgetha tũmenye 0723 006 332. No ũhũre namba ĩyo, nĩ tũgũkũmenyithia kũrĩa tũgacemania nĩgetha tũthiĩ mahoya twĩ hamwe. Njuge Ngai amũrathime. Rĩu rĩ, niĩ mwaka ũyũ Nĩ rĩ, waiganĩri? Ndaiga mweri 18. Mweri 18. Mweri ũyũ. Gwakwa mũthenya ũrĩkũ? Tiga Saturday ĩno, nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ. So we only have 2 weeks, actually less than 2 weeks. Nĩ 2, ona ti nginyu wega. Actually ti nginyu. Ĩĩ, ti nginyu wega. Na tũgakorwo Nyĩrĩ town, kĩwanja kĩu gĩa Kamũkũnji. Kamũkũnji Stadium, nĩkuo tũgakorwo. Koguo kĩ hau, ũkĩingĩra Nyĩrĩ town rĩ, kĩwanja kĩu. Koguo gũtirĩ handũ kana kona ũtangiuma ũgĩũka mahoya macio. No ume Naikuru, no ume Nyahururu, no ume Thumbukia, kana handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩguo. Makambĩrĩria thaa cigana? Makambĩrĩria thaa 2. Ĩĩ, koguo nĩ kuga thinacara tũgakorwo kuu. All right. Koguo ũngĩhota gũka ũkome Friday, the better. Ĩĩ. Kuona maũndũ makarara mabangĩtwo, na nĩ njũĩ mahoya mau nĩ makagĩrĩra, na ithuĩ tũrenda kũhoera bũrũri, tuone bũrũri witũ ũkĩagĩra. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga barũthi, nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno, na mũthenya wa iyo he kĩroto kĩangorire. Nĩ kĩroto rĩmwe nĩ gĩũkaga gĩkanyitana na kĩoneki. Na kĩroto gĩkĩ rĩ, ndonire ndege ĩ thĩ, no nĩ ĩrenda kũmbũka, no arĩa me thĩinĩ makaiga atĩrĩrĩ, yahota kũmbũka ĩtũgũithie. No mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ah, reke yũmbũke, reke tũmbũke. Ndege ĩkombũka. Yombũka rĩ, ĩkanjia kũruta mwaki, ĩgathiĩ ĩgĩikagia mwaki. Ĩrathiĩ kona ciothe cia bũrũri, ĩragwatia mwaki kona, mwaki kona, mwaki kona, mwaki kona. Rĩu andũ arĩa me gatagatĩ manjia kuona mwaki na gũkũ rĩ, makĩũra na gũkũ magakora mwaki, magĩcoka na gũkũ magakora mwaki. Ndoria ũũ nĩ kuga atĩa? Ndege nayo ĩracoka ĩrakorwo nĩ gũthiũrũrũka ĩrathiũrũrũka, ĩkĩregagia mwaki gũkũ gatagatĩ-inĩ. Reke andũ mahĩe. Reke andũ mauge mbu. Ndĩroria rĩu Ngai rĩ, ũũ nĩ kuga atĩa? Niĩ ndĩroreire ndege ĩyo rĩ, yarĩkia gũcina bũrũri rĩ, na andũ mahĩa rĩ, yani ĩraripũka harĩa yarĩkia kĩmwaki, nĩ kũripũka hararipũka. Ndege ĩno yarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, ĩracoka nayo ĩragwa, ĩraripũka. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kwĩna thĩna mũnene mũno, kwĩna mwaki wa thĩna. Mwaki to ũrĩa wakanaga, no kwĩna mwaki wa thĩ, tondũ nginya pilot wa ndege rĩ, na makanga na arĩa othe marutaga wĩra ndege-inĩ rĩ, na arĩa megũkuĩtwo rĩ, arĩa megũtigarĩte rĩ, ndege nĩ yagwa. Nĩ kuga pilot wa bũrũri rĩ, nĩ arabatara mahoya mũno, nĩgetha Ngai ateithie bũrũri, na towe wika, ona ithuĩ tũmũteithie mahoya. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Rĩrĩa cokire ndarĩkia kĩroto kĩu ndaikara thĩ rĩ, ngĩũria ũguo nĩ kuga atĩa na tũgwĩka atĩa Ngai rĩ, ndaigua mũgambo wanjarĩria ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna mũndũ na nĩ general wa borithi, itarĩ ndĩramenya nĩ wa ngathĩ ĩrĩkũ, ndaigua nderwo atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũbutwo wĩra. Na rĩrĩa ndĩrora ndĩraroraga ũguo, ĩ ũrĩa mũndũ nĩ ũĩ he hĩndĩ waragĩrio nĩ mũgambo ũkahana tarĩ mũraranĩria kana tarĩ kĩũria ũroria. Na mũndũ ũcio nĩ mũgĩkũyũ, ndaigua nderwo nĩ mũgĩkũyũ, na gĩtĩ kĩu gĩkũnengerwo mũkabira na ũhoro ũcio ũrathira. Rĩu niĩ ũrĩa Ngai anjarĩria nĩguo njaragia. Rĩu niĩ ndarĩkia. Aya, nĩ wega, nĩ mwaka mwerũ. Rĩu rĩ, Njuge nĩ tũheanĩte ndũmĩrĩri mũno na ihinda inene, no andũ aitũ aingĩ ao nĩ maregire gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũmũthĩ niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda tuone thĩna ũrĩa ũgomeire bũrũri tũngĩka atĩa. Mathĩna marĩa magomeire kanitha rĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ tũtingĩtũrĩra ũndũ ũmwe. Nĩ tondũ ndacũthĩrĩria bũrũri, nĩũĩ kwĩ rĩmwe, nĩũĩ ona gũkorwo nĩ tũneanaga ũnabii, ndũkĩũneanaga ũtukũ na mũthenya atĩ nginya wĩ toro no ũnabii ũraria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga nawe ũgakorwo wĩ ta mũndũ, ũkeyũria kĩũria ta mũndũ. Na rĩrĩa ndĩikarĩte ũguo rĩ, na ndĩracokera video nyingĩ mũno nginya twaragia gũkũ ndĩracithikĩrĩria, ndĩrona gũtirĩ ũrathi ona ũmwe tũheanĩte ũtahingĩte. Ndĩiga rĩu nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩethera bũrũri witũ kĩhonia. Onokorwo andũ aingĩ matirenda kĩhonia kĩa bũrũri, andũ marenda kwĩrwo ũrĩa o marenda. Na rĩu na ithuĩ twĩ ta ndungata cia Ngai nĩ twagĩrĩirwo tũrũgame ithenya-inĩ tuge ũrĩa Ngai arenda, tũtige kuga ũrĩa andũ marenda. Tondũ atongoria aitũ marenda merwo ũrĩa marenda, gwa Kenya mama mboga merwo ũrĩa marenda, no ũhoro wa Ngai ũkahana tũhũrĩtwo mahati ũgathinĩkanio na kĩhonia kĩa bũrũri rĩ kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Tũngĩcũthĩrĩria rĩ, barũthi ndũrĩ na bũrũri waku ũngĩ wetereire tiga ũyũ. Thaa ici rĩ, o ũrĩa wothe kũrĩ rĩ, Onokorwo tũretua nĩ ti ta tũĩ no nĩ tũĩ ithuĩ nĩguo tũretua twĩtare ho ona ithuĩ. President wa bũrũri ũyũ nũ? Ruto. Nĩ Ruto. Mĩaka ĩno 3 rĩ, ona tũthũkie bũrũri na tũcine rĩ, nĩ tũrona ta tũngĩgĩa na mũthamaki ũngĩ ũyũ ehere. Bũrũri ũrĩa twĩ naguo wa Kenya rĩ, nĩ tũrona bũrũri ũyũ tũngĩamba kwehera tũgĩe na bũrũri ũngĩ mĩaka 3 kwambe kũgĩe thayũ kamũira tũgĩe na mũthamaki ũngĩ wa 2027? Tũtirĩ. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe thayũ? Tondũ handũ ha twethe thayũ, handũ ha tũthiĩ maru-inĩ tũhoe Ngai, tũrathiĩ na mbere na gwakania bũrũri. Bũrũri ũkaga thayũ, andũ makarumana, andũ magekana maũndũ moru. Na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa tũrona atongoria mena maũndũ moru, ona ithuĩ barũthi kũrĩ o maũndũ twĩkĩte matarĩ mega. Thirikari ĩgatũrakaria na ithuĩ tũkarakaria thirikari. Rĩu tũng'ethanĩire thirikari na raia na Wakenya mang'ethanĩire ũũ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũgũtũra tũng'ethanĩire kinya rĩ? Kĩhonia rĩ gĩkoneka rĩ? Barũthi nĩ gũkũra tũrakũra, tũrorete kũgĩa mbuĩ. Na ndĩronire ciakwa nĩ cianjĩtie gũcomoka. Rĩu rĩ, ng'ethanĩire na thirikari, nayo thirikari ĩng'ethanĩire nani. Tũgethera ciana rĩ, tondũ nĩ gũkũra tũrakũra. Nĩ atĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ? Mũthamaki amenye kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ guoko-inĩ gwake, gĩtirĩ kũnyitithia Gen Z. Kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ kũhinyĩrĩria andũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kweheria Rigathĩ wa Gachagua rĩ, tikuo kũrehe kĩhonia, tondũ nĩ eherete na gũtirĩ. Gĩthure Kindiki gũkorwo eho rĩ, ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri, tondũ korwo ena kĩo, arĩkia kũingĩra thirikari-inĩ nĩ angĩratũreheire kĩhonia. Nĩ hamwe. Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩre onake ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri. Maina Njenga ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri, tondũ korwo mena kĩo bũrũri ũyũ tũtingĩrarumana, bũrũri ũyũ ndũngĩrekwo maandamano. Ũrekwo maandamano nĩkĩ? Ciana citũ iranyitwo mĩgwate nĩkĩ? Na kwĩna andũ mena kĩhonia kĩa bũrũri. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kinya mama mboga wĩna kĩhonia kĩa bũrũri. Kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Na rĩu no nginya twĩtĩkĩre gwĩka maũndũ marĩa mangĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri. No korwo tũtikwenda maũndũ marĩa mangĩrehe kĩhonia rĩ, tondũ Ngai nĩwe mwene thayũ rĩ, na Ngai nĩwe wĩna kĩhonia rĩ, angĩkorwo tũtikwenda ũhoro ũcio ũngĩrehe thayũ rĩ, Ngai nĩ egũtũhitha ũthiũ wake. Na nĩ atũhithĩte. Na nĩkĩo ũrona andũ kona ciothe andũ nĩ gũcaya maracaya. No nĩ atĩrĩrĩ, barũthi nĩ twehirie. Barũthi onawe ndũrĩ mũthingu. Niĩ Reverend Maina ndĩmũheaga ndũmĩrĩri, ma niĩ ndirĩ mũthingu ngarĩkia. No kũrĩ mahĩtia makwa. Na nĩkĩo ngwenda tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 19. Tuone nũ ũtahĩtagia. Mahĩtia maingĩ rĩ, nĩ makoragĩrĩra andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, njĩtĩkĩria itu, nĩ ndĩmũhete ũnabii biũ, nĩ ndĩmũtungatĩire biũ. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ roho wa Ngai akĩndeithia rĩ, nĩ ndĩrona bũrũri witũ ũngĩthiĩ ũguo ũthiĩte mĩaka 3 rĩ, niĩ nĩ ndĩrona bũrũri ũyũ kwĩna thĩna mũritũ mũno. Na ũmenye mwaka ũyũ wa 2025 nĩguo ndamwĩrire nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno. No tũkĩrũgia mwaka rĩ, na Sunday ĩno ĩrarĩ ho rĩ, roho wa Ngai akĩnjarĩria rĩ, ona gwakorwo gwĩ kũritũ rĩ, andũ arĩa ehoki Ngai rĩ, mwathani no arĩmateithia. O thĩna-inĩ ũrĩa wĩkuo wa 2025, Ngai araiga nĩ kũrĩ na andũ ake ethurĩire na no marĩteithĩkĩra kuo, na Ngai nĩ arĩambararia maũndũ mao. Koguo rĩ, wĩcagũrĩre ũkwenda atĩa. Ndĩrenda tũthome Thaburi 19 kũruta 12. Thaburi 19 kamweri ga 12. Aruti hau 11. 11. Na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo. Maũndũ-inĩ macio rĩ tũraria rĩ, nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo. Ũtanathoma rĩ, ndungata nũ? Niĩ ndĩ ndungata, ndungataga nyũmba ya Ngai. Mũthamaki nĩ ndungata, atungataga bũrũri. Gavana nĩ ndungata, atungataga county. Twĩ hamwe? MCA ũrĩa atungataga. Nawe barũthi ũtungataga mĩtambo ĩno. Koguo twĩ ndungata. Rĩu thoma. Na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo, Kũmamenyerera kwĩna umithio mũnene. Okay, korwo twetĩkĩra gũtarĩka rĩ nĩ ũhoro ũyũ rĩ, ta rĩu andũ nĩ makenaga nĩ ndũmĩrĩri mũno, andũ nĩ makenaga rĩrĩa kũrarumanwo mũno na gũkerorerwo mũno. No kiugo kĩrĩa gĩtũtaraga, kiugo kĩrĩa kĩngĩnyitithania bũrũri, andũ magakĩhũra mahati, no gĩkaiga atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ, korwo wametĩkĩra rĩ, nĩmo matũtaraga, nĩmo matũhĩgagia, tondũ bũrũri witũ ũthũkĩte. Twĩna andũ mena ndigiri, twĩna andũ ogĩ mũno, kinya maprofesa, no nĩ twagĩte gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩrehaga ũgĩ. Tondũ korwo twagĩa na ũgĩ na tũmenyerere ũhoro ũcio rĩ, barothi, tũtingĩona atongoria aitũ makĩrumana. No tũrarumana nĩ kwaga ũgĩ. Social media nĩ kĩ tũrorania? Ndaingĩra social media, no kinya njũkĩrĩre mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ, no kinya ũkĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩ, no kinya ũkĩrĩre mũini ũcio ũngĩ, no kinya ũkĩrĩre barothi wa thayũ, nĩ tondũ kĩrĩa gĩtaranaga nĩgetha tũgĩe na ũgĩ, nĩgetha roho wa Ngai acere, nĩgetha Ngai atwarĩrie, tũtikĩendaga, tondũ andũ matirenda roho wa Ngai, tondũ andũ matirenda kwĩrwo ũhoro wa ma. Ta rĩu reke ngwĩre, barothi, thaa ici Bibilia yugaga mũthamaki ndarumagwo. Tũngĩthoma kiugo kĩu rĩ, no gĩkorwo kĩrĩ aritũ mũno kũrĩ wa Kenya, tondũ matingĩenda kũigua. No Bibilia yugaga wega, andũ mangĩkamena mũthamaki wao na mamũrume, bũrũri ũgĩaga ng'aragu na andũ a bũrũri magokanĩrĩra. Rĩu hau hatingĩendwo ona kuga mũthamaki ndorotagwo na ndarumagwo, hau hatingĩendwo. No tũkagĩa nake mwega ũrĩa ũtakarumwo. Kĩbaki ũka rĩ, mwamwĩtire kĩmũndũ. Uhuru oka rĩ, araimire aconokete, mũramwĩra bũrũri ti wa nyina. Mũraiga atĩrĩrĩ, tũtigũkwenda rĩu, tũkwenda mũkarĩnjini, nĩwe tũrona arĩ mwega, nĩwe wendete Ngai, nĩwe ũrathiĩ kanitha, nĩwe tũrona kinya akĩhunjia kanitha-inĩ. Nĩwe ũkuhĩrĩirie Mũkenya. Nĩwe tũkwenda, nĩwe ũkuhĩrĩirie mũraia wa kawaida. Mũhacũra. Nĩ mũhacũra bottom up, nĩwona nĩwe tũkwenda. Na nĩ ma Ngai rĩ, acũthĩrĩria akĩona andũ aya ona ingĩmatũmĩra mũnabii gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩigua, tondũ nĩ marĩkĩtie gwĩthurĩra, reke ndĩmahe. Nake Ngai agĩtũhe. Nĩkĩ kĩratũma tũgĩcae? Nĩkĩ kĩratũma tũkĩrĩre? Gũkorwo nĩ twarumire mũthamaki ũrĩa warĩ ho rĩ, ũyũ tũmũrumĩte makĩria ya ũrĩa warĩ ho. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ tũrumĩte mũthamaki rĩ, bũrũri nĩguo ũrathiĩ ũgĩte thĩna. Na mũthamaki e mwega kana e mũru, ndarumagwo. E mwega kana e mũru, mũciari one kĩonje rĩ, nĩ akĩrumagwo atĩ tondũ nĩ kĩonje? Eh, ndarumagwo, nĩ kũmĩrĩria ũmagĩrĩria. Na nĩ njũĩ haha, nĩ njũĩ andũ nĩ mekũritũhĩrwo mũno. Reverend Maina arenda kuga atĩa? No nĩ atĩrĩrĩ, no kinya twĩtĩkĩre atĩ arĩa meho mathurĩtwo rĩ, twĩtĩkĩre marute wĩra. Na ithuĩ wa Kenya harĩa tũrĩ rĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, ithuĩ no tũhote gwetha kĩhonia, barũthi, atongoria matarĩ ho. Na tũkinya twĩke mahoya twĩ hamwe nao. Gen Z nĩ moke tũnyitane. Nĩ tũkaĩte mũno, ciana citũ igakua, tũrakaĩra atongoria handũ ha tũkaĩre Ngai. Na watongoria marakaya nĩ wa Kenya, nĩ mekire maandamano mũno. No kũrehe kĩhonia kĩa maũndũ maya, no kinya twĩtĩkĩre gũtigana na ateti aya rĩu, twĩtĩkĩre Gen Z tũnyitane, tũthiũrũrũke bũrũri ũyũ tũkĩhoyaga. Na ndakwĩra, barũthi, maũndũ maya wathoma maya mekĩraga mũndũ ũgĩ. Ndakwĩra no tũthiũrũrũke tũhoe gũkũ, wone kinya president aimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki oke thutha witũ, aige niĩ nĩ ngwenda kwĩnyitithania na mahoya maya, tondũ gũtirĩ andũ marĩ marohĩgio nĩ kiugo gĩkĩ mamenye bũrũri witũ ũrabatara kuma mũthamaki kinya ũrĩa mũnini. Tũrabatara mahoya, na ti maya marathio makanitha-inĩ, ĩyo nĩ kanitha ya mũndũ. Aca, mahoya ma bũrũri mekĩke. Ta thoma igue kĩrĩa gĩtũhagia, ũnjĩre kana we maũndũ maya matigũkoraga, ũnjĩre we rĩ, kana aciari aku rĩ, kana niĩ rĩ, ũnjĩre kana maũndũ maya we managũkora. Kaĩ we wĩ mũraika? Kaĩ ithuĩ niĩ ndĩ mũraika atĩ menyage ũndũ ũrĩa ũroka? Woi, Ngai arotũteithia na tũiguĩre tha. Thoma. Nũ ũngĩhota gwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia? No ũngĩhota gwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia? Barũthi, no ũhote gwĩkũranĩra ũgĩũka na bara ĩyo rĩ? No rĩngĩ no wona mũndũ ũtirimĩtwo nĩ ngari, no wona mũndũ wa nduthi agũthĩte mũndũ. No ũhotaga gwĩkũ? No ũngĩhota gwĩkũranĩra kũrĩa angĩhĩtĩria? Na nĩkĩo bũrũri witũ ũritũhĩte, kinya makanitha gũkaritũha. Mama mboga kinya thoko-inĩ gũkaritũha tondũ tũtiahotire gwĩkũranĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, korwo Rigathĩ wa Gachagua nĩahotete gwĩkũranĩra atĩ maingĩra thirikari-inĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya matigane na mũthamaki ũrĩa wĩho, ndakwĩra nĩ angĩamwĩrire handũ hatuĩke ũndũ ũyũ ngacoka gũconoka, nĩ ndekũranĩire, reke ndige. No ndahotire gwĩkũranĩra. Nake mũthamaki thaa ici rĩ nĩ kwĩrira arerira, na arĩ korwo nĩ ndakirĩrĩirie mũndũ ũyũ tũthi na mbere nake kũruta wĩra mĩaka ĩyo 3, tondũ agĩka maũndũ maya rĩ ndanahota gwĩkũranĩra, amenye mbere kwĩna mehia mamuohetie. No ũngĩhota gwĩkũranĩra amenye kĩrĩa gĩkuohetie, no ũngĩhota kũmenya harĩa mehia barũthi maikaraga nĩgetha matigagũkorerere. Ambunge aitũ kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua rĩ, korwo nĩ mamenyete nĩ makaugĩrĩrio rĩ, korwo nĩ mamenyete matikainũkaga rĩ, nĩ mangĩekũranĩire na mamenye tweheria mũndũ ũyũ tũtikahota kũinũka. No nĩ maremirwo gwĩkũranĩra. Mũtumia ũcio ũhikĩtie ũcio wamũteire na ciana, korwo nĩ wamenyete nĩ ũkamũhikia no mũte ma ndũngĩamũhikirie tondũ nĩ waremire gwĩkũranĩra. Koguo ithuothe rĩ, mũthamaki, mũnini wake wa Kenya, thirikari, magoti, mũndũ wothe, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũhotaga gwĩkũranĩra harĩa angĩgwĩra magerio-inĩ. Twĩ hamwe na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũrigo wa bũrũri rĩ, ithuothe nĩ twaingĩrire mahĩtia-inĩ. Tũĩ kũruma thirikari nĩ kũrehe kĩhonia, tũĩ gwĩka maandamano nĩ kũrehe kĩhonia. Nake Raila, nake mũndũ gwĩtwo president akĩrehe andũ thirikari-inĩ oĩ nĩguo gwetha kĩhonia, agĩkora nĩ thĩna eyongerera tondũ ndahotire gwĩkũranĩra. Andũ aya ndarehe rĩ matinoka nĩgetha tũteithanie, andũ aya moka kũndeithia tũnine bũrũri, twakie mwaki. Na nĩkĩo kinya arĩa mamũkuhĩrĩirie othe, na nĩkĩo rĩrĩa mũmbunge wa Gĩkũyũ athire gũkũ gwa Kabira, arathire gũthomera mũndũ ũrĩa ũngĩ, ararehere mũthamaki gĩconoko. Mũthamaki ndararĩ na rũu. Nĩwona andũ arĩa mathire kũrĩ we rĩ matirahota gwĩkũranĩra. Maũndũ marĩa tũraria rĩ nĩ magũtũma bũrũri ũthiĩ na mbere na kũhĩa, tondũ ambunge nĩo makoragwo na kĩbiriti, nao Wakenya makoragwo na kamũguĩ gĩkorogoca kĩrĩa gĩa kĩbiriti tũgĩtaga atĩa? Gĩkorogoca kĩu nĩ gĩkoragwo na mbunge, nayo seneti ĩkoragwo na maguta ma tawa, nao Wakenya nĩ kĩbiriti no kũgwatia magwatagia bũrũri ũkahe. No ũngĩhota gwĩkũranĩra, ta thoma hau hangĩ. Ti Akenya makoragwo na mũguĩ? Ĩ. Akenya nĩo makoragwo na mũguĩ. Ĩ, nĩ wa kũgwatia. Ta rĩu kũgĩtangathwo ũmũthĩ maandamano nĩ rũciũ rĩ, na rũciũ gwakane rĩ, nyũmba ihĩra kũgĩa mathĩna marĩa mothe mekũgĩa rĩ, akĩrĩ ithuĩ twakagia mwaki, nĩ ithuĩ twakagia. Nao ambunge rĩ nĩo makoragwo na gĩkorogoca kĩu. Wĩra wao nĩ gũikia maũndũ ma gũtũma twakie mwaki, matũikagĩria gĩbiriti kĩu nĩgetha tũgwatie. Ciugo ciao rĩ ikoragwo igĩkorogoca kĩu tondũ nĩ maremetwo nĩ gwĩkũranĩra. No ũngĩhota gwĩkũranĩra, mwana ũcio waku ũthomithĩtie rĩ, nĩma nĩ tũrona mahĩtia ma thirikari, nĩma nĩ tũrona mahĩtia ma gavana wa kwanyu, nĩma nĩ wonera kinya mahĩtia makwa, no nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ wamenyete nĩ ũkagĩa mwana waku wa kairĩtu ũmũthomithie, o rĩrĩa arĩkia cukuru ũĩ nĩ ekuona wĩra acoke agĩe nda e cukuru, korwo nĩ wamenyete nĩ ũngĩageretie kinya kũmũthamia cukuru ĩyo, ona nĩ ũngĩathamĩte itũra rĩrĩa ũikaraga, ume Mũrang'a ũthiĩ Kitale, mwana waku ndagatũngane na ũndũ ũcio. Na ho ndĩroria atĩrĩrĩ, barũthi, thaa ici rĩ, ũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe rĩ, ũigue riboti yoka mwana waku arahikire Gĩthumo rĩ, na nĩ maraheirwo kana ga kahĩĩ rĩ, tondũ ndwendete njaruo rĩ, ũngĩmwĩra ũkatũrage kana kau? Aca, ndũbatiĩ. Ona ũtamendete rĩ, ona ũtangĩenda mwana waku ahike kinya kũ na kũu rĩ, ĩti kũmarathima ũngĩmarathima? Wega biũ. Nĩ kũmarathima, niĩ ndamũrathima there mai angĩkorwo ũguo nĩguo wonire arĩ we. Wega. Rĩu na ithuĩ rĩ nĩ twahikire na no kinya tũgerie gũkũrana maũndũ na twarĩ mũndũ mũtego ũyũ twĩna thĩna mũnene mũno. Koguo o ũrĩa wothe kũrĩ rĩ, angĩkorwo ndũngĩũraga mwana waku tondũ nĩ aciara na mũnjaruo rĩ, ona rĩu rĩ nĩ gũciarĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na moru. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twethe kĩhonia kĩa maũndũ maya bũrũri witũ ũtanakana. Thoma raini ĩyo ĩngĩ. Mahĩtia macio mehithaga rĩ, ndũka ndũgakĩmatuage makwa. Okay, koguo nĩ kũrĩ mahĩtia mehithaga, mangĩ mabangagĩrwo na kũu. Kwĩ mahĩtia mehithaga na ndũkoragwo ũkĩmenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega wega-inĩ waku rĩ, kwĩ maũru makoragwo mehithĩte ho. Ndũrĩ waruta mũndũ gĩcagi ũkamũrehe Nairobi, noka ũkamũteithia arũgama wega mũkahĩtania, tondũ nĩ kũrĩ mehia mehithaga. Kũrĩ ũndũ wamenyete ũkamũruta gĩcagi oka Nairobi mũhĩtanie. Mũndũ ũcio nĩ ũngĩamwĩrĩte handũ ha tũkahĩtania ikara o gĩca ikara oro gĩcagi. No mehia maya mehithaga rĩ, twagĩrĩirwo twĩke atĩa nĩgetha matigatũkorerere mehia maya moheirie ambunge aitũ rĩ? Bũrũri wagĩa na thĩna rĩ, twagĩrĩirwo rĩu twĩke atĩa nĩgetha mehia maya mehere? Tondũ korwo nĩ twoĩ tũgathura Ruto, eh? Mama matũria thĩna ũyũ ndĩna ma tũtingĩamũthurire. No rĩu rĩ, wega-inĩ ũrĩa twekire rĩ, kwarĩ na mehia matwĩhithĩire. No tũkerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ makiumĩra rĩ, tigai kũmatua makwa. Eh? Tigai kũmatua makwa, tondũ mwamatua makwa rĩ, nĩ mũkũmena mũno na mũmene kanitha mũno, nĩ mũkũmena mũno na mũmene gavana wa kwanyu mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kwagĩire mehia rĩ mehithĩte rĩ, kaĩ tũtangĩtĩkĩra bũrũri wa Kenya tũrekanĩre na maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte, matwĩtĩkĩre kũmaiga thĩ rĩu? Tũmaige thĩ, tũtungatĩre Ngai. Bũrũri witũ rekei rĩu ũhone. Angĩkorwo wĩna ũru na thirikari, oya mĩrigo ĩyo mĩige thĩ. Menya nĩ mehia matwĩhithĩire na nĩmo maratũma tũrĩre. Angĩkorwo thirikari ĩna ũru na wa Kenya, mehia macio maige thĩ. Tigai kũmatua nĩ maitũ, ona tigai kũnyita ciana citũ, tigai kũraga ciana citũ. Mehia macio mũrona rĩ, nĩ kwĩhithĩra mehithĩirie ciana citũ itekũme itekũmenya. O tũrĩa ingiuma haha gũkorwo kwĩna mehia manjĩhithĩire, ona waume haha ũgĩkinya harĩa wone wekĩrwo bengu na ndwĩrĩ atĩa weka. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehithagĩra mũ Mũndũ. Nĩ kũrĩ mehia mehithagĩra mũndũ. Ngai witũ arotũteithia na atũiguĩre tha. Nĩ warĩkia raini ya 12? Raini ya 12. Twĩ 13. Ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩĩro. Giranagia ndungata yaku na mehia na mwĩĩro. Ma mwĩĩro. Koguo nĩ kũrĩ mehia mangĩ matũhithagĩra na mangĩ nĩ ma mwĩĩro, mangĩ nĩ kũrĩkanĩra tũrĩkanagĩra nĩ twĩke. Koguo tũrĩa mbunge itũ yarĩkanĩire nĩ matige kũria nĩkĩ bũrũri wĩkĩte, nĩ mehia maya ma mwĩĩro. O rĩrĩa gwaikarire thĩ gwĩtuĩka kũrĩ andũ mekũrengerwo mbia nĩgetha ma impeach Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mehia marĩa ma mwĩĩro marĩa makoragĩrĩra mũndũ, marĩa mokaga ũteharĩrĩirie, ũgakora nĩ waingĩra kĩũndũ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia, tondũ kinya social media kwĩna mehia maingĩ mũno matuoheirie. Na ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho, Akorintho wa mbere. Andũ a Ngai, kinya andũ arĩa me kũnene, tamenya kinya mũrũ wa nyũkwa, tamenya kinya mũciari waku, tamenya kwĩ mehia makoragwo mamuoheirie mehithĩte na matimenyekanaga. Tamenya wĩra-inĩ ũcio ũrutaga kwĩ mehia makwĩhithĩire kũu, na nĩkĩo ũthitũkagĩra o rĩmwe ũkaigua nĩ wanengerwo marũa ma kwĩrwo ndũkaroke wĩra rũciũ, na ndũroĩ na ndũhĩtĩtie, nĩ tondũ kũrĩ mehia makwĩhithagĩra wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, kũrĩ mehia makwĩhithagĩra kĩhiko-inĩ. Hoya Ngai ĩ nĩgetha agũteithie, tondũ ũhoro ũcio mwega wa Ngai rĩ, Akorintho wa mbere 14. Wa mbere 14. Ĩ, kũrũtia 30, 32. Maũndũ macio rĩ, kũrĩ twahota kũmakũrana na tũmenye ũhoro ũcio mwega ũcio ũtũtaraga, na ũhoro ũcio ũtũtaraga twawenda rĩ, ũtũmaga tũhĩge. Kaĩ tũtangĩtĩkĩra rĩu gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tuge atĩrĩrĩ, tũtigũthikĩrĩria andũ? Ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire arauga, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Rĩu ihinda nĩ ikinyu nĩ tũtige gũthikĩrĩria ndeto cia andũ. Rĩrĩa twĩna hinya nĩ tũmenye wega nĩ twĩtĩkĩrĩtio tũmenyithie andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Mũrata wakwa, hau ũrĩ rĩ, mehia macio makwĩhithĩire rĩ, Ngai arogũteithia. Nĩho tũrĩ wa mbere 14 kũrutia 32. Namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Hau araria ũhoro wa gwathĩka. Aha, thiĩ na mbere he harĩa ndĩrenda. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, Okay. no nĩ nĩ wa thayũ. Okay. Rĩu hau no tũmeno mũno barũthi. Andũ marenda ngũĩ bũrũri ũhone. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, ona ũnabii ũrĩa tũheanaga rĩ, kinya makanitha-inĩ rĩ, Ngai witũ ti wa ngũĩ. Nĩ kũgĩte ngũĩ makanitha-inĩ. Mũno. Nĩ kuganĩrĩirio makanitha-inĩ. Nĩ kũrũirwo kinya mũhothi makanitha-inĩ. Ngai witũ ti wa ngũĩ. Ona twokanĩrĩra barũthi, tũrũe na arĩa na ithuĩ tũrũe nao. Ngai witũ ti wa ngũĩ. Na tondũ Ngai ti wa ngũĩ rĩ, na ithuĩ nĩ tũrenda ngũĩ rĩ, na nĩwe mwene bũrũri rĩ, na ithuĩ ti kwehera ekwehera ngũĩ-inĩ citũ. Eh? Egũtiga tũkĩũragana. Na reke ngwĩre, to Gen Z ĩranyitwo nĩ thirikari. Eh? Kana ĩranyitwo nĩ andũ arĩa marakĩmanyita tũtiũĩ nĩa. Ĩĩ. Ndige kuga nĩ thirikari tondũ ndirĩ na ũira. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ wa Kenya rĩ, Ũrenda kuga tũrĩ athingu biũ nĩ twĩkĩte maũndũ magakenia Ngai atĩ nĩkĩo arĩa maratũhũra tondũ twĩna Ngai mũno. Tũtiũraganĩte na gũkũ. Ndũnyitĩte kana kene ũkarĩpu. Na gũkũ ndiraiguire kinya mũndũ ũranyitire mwarĩ arakoma nake na mwana aragĩa ihu. Mau ti mehia. Nĩ thirikari ĩrarĩhu. Wanakora thoma story Eh? o rĩu haha kuma kũrĩa Murang'a. Eh. Ĩkwandĩkĩtwo ndika yandĩkĩtwo ũmũthĩ kana nĩ ira nĩ Victor Kĩnuthia. Eh, ya kairĩtu ka grade 9 eh, kũrĩa cukuru wa Wambwe Mathioya ke karanyitirwo ke hinya nĩ batoni ya nyanake. Igwe. Karacoka karoragwo na karaikio gĩthaka Igwe. ira. Igwe. Ũhoro ũrĩa tũraria kwĩ mehia mehithaga. Korwo nyina wa mwana ũcio nĩ aramenyete kwĩ mehia mehithĩire mwana wake mũthenya ũcio nĩ angĩratĩrire cukuru. Gũtirĩ mũndũ barũthi ũtangĩgwa magerio-inĩ. Na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, ta rĩu kana kau karanyitirwo rĩ, na nĩ mwana wa cukuru rĩ, nĩ thirikari ĩramatũmĩte, nĩ Raila ũramatũmĩte, nĩ Rigathĩ ũramatũmĩte, nĩ thirikari ĩramatũmĩte. Koguo tũkĩona thirikari nĩ njũru rĩ, ona ithuĩ twĩna mahĩtia manene mũno, na nĩkĩo mathĩna marĩa nĩ ũkũririkana barũthi ngĩkwĩra hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ngĩkwĩra Uhuru tiwe wĩna thĩna na bũrũri ona ũguo kũritũhĩte, ndakwĩrire nĩ Ngai na ngiuga ona ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka nĩ ũkaritũha mũno tondũ nĩ Ngai ũrakarĩire bũrũri. Maũndũ maya marekwo rĩ, ma kũnyita mwana na ũkamũraga rĩ, ma kũnyita mũtumia mũkũrũ ũkamũrĩpu rĩ, magoti-inĩ mawakiri mũtunyĩte atumia ndigwa mararĩra ũtukũ na mũthenya rĩ, Ngai witũ ti wa ngũĩ. No rĩrĩa wandunya kũgĩaga ngũĩ, rĩrĩa mũndũ oragĩra mwana wake ena ruo. Koguo rĩ, tũkĩona mehia ma andũ arĩa rĩ, nĩ twambe ithuĩ tuone mehia maitũ. Ona kiugo kiugaga ndũkanarute mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩene. Eh? Amba wĩrute mahuti marĩa me maitho-inĩ maku. Koguo rĩ, nona twarĩkia kuona mahĩtia maitũ, ona tũtigane na atongoria, ithuĩ twĩna hinya na ũhoti wa gũtũma bũrũri witũ ũhone. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Ũhone. Na nĩkĩo twĩrwo Ngai witũ ti wa ngũĩ. No rĩu andũ rĩ marenda ngũĩ, mathi meka mĩcemanio na gũkũ, ĩngĩ nĩ ya mahoya, anga ĩngĩ nĩ ya kĩ, meka mĩcemanio rĩ na nĩ ya mahoya rĩ, handũ ĩtuĩke ya mahoya rĩ, ĩgatuĩka ya ngũĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ TikTok andũ ĩ, we ũraugire we wĩ ngoma mũno we, he ciugo njũru. Nĩ ũronire kinya ũrĩa ũngĩ former governor ũrĩa warĩ kuo wa Nyĩrĩ, o wa kĩrĩa wa Murang'a, nake ciugo iria araririe muthuri urenda kuga riu hau araririe ri, ciugo icio muthuri ucio araririe ri, former governor ucio wa Murang'a ri, nĩ thirikari ĩratũmĩte ciugo icio no ikenie Ngai, ciugo icio no ikenie wa Kenya, ciugo njũru biũ ciĩna magigi. Ona andũ ayo nĩ magĩkorwo matarĩ ahonoku, nĩ mahũthĩre ũgĩ wa mĩaka yao, ona magĩkorwo mathũire Ngai atĩa, tondũ ĩyo ti mĩario ya mũndũ ta ũcio, ĩyo ti mĩario mĩega. Nĩwona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũririkana atwĩrĩte twara kũmũthura president ekũhingũrĩra therũ, atĩ itũrĩ tũrega kũmũthura, rĩu karigwo tondũ ndagĩcihingũrĩire rĩ, mĩario ĩno araria rĩ, kana Dithemba yakinya rĩ, kana nĩ therũ aronire handũ ha gũcihingũrĩra rĩ, cirĩ o thigũkũ arakĩnyuĩra thubu oho arokĩra na kĩũndũ, tondũ mĩario ĩrĩa araririe ona mwana wa primary mandangĩaria mĩario ta ĩyo. Koguo rĩ, tuone tu andũ aitũ, na niĩ ndirarĩrĩria atĩ thirikari, na ndirarĩrĩria mwena wa opposition, na ndirarĩrĩria arĩa meherete thirikari-inĩ, niĩ ndĩraria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩhonia kĩa bũrũri barũthi rĩ, gĩkuma kũ na tũgwĩka atĩa nĩgetha bũrũri ũhone, tondũ bũrũri wathiĩ ũguo mĩaka ĩno 3 bũrũri ũyũ nĩ ũkũritũha mũno na kwĩna thĩna. No nĩ atĩrĩrĩ, no kinya tũcokie bũrũri raini. Ngai witũ ti wa ngũĩ, Ngai witũ ti wa raping, Ngai witũ ti wa kũhũra mũtumia, Ngai witũ ti wa gũtecaga ciana citũ, Ngai witũ nĩ wa thayũ, na thayũ ũyũ rĩ nĩguo tũrenda gwetha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, to Mount Kenya, tũgũthiũrũrũka bũrũri wothe, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia hote biũ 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 biũ, ngĩe na karori oro kanini ka road show, ndigekĩre macini ũguo, niĩ ngũthiũrũrũka ũtukũ na mũthenya, tondũ niĩ ndĩ na bata na bũrũri. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Hau angĩkaiga atĩ Ngai witũ ti wa ngũĩ. Atĩ nĩ gũkorwo Ngai ti wa kana nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ wa thayũ. Ngai witũ nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa aamũre mothe. Atĩ nĩguo kuonekanaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa aamũre mothe. Okay, Ngai witũ ti wa ngũĩ, Ngai witũ nĩ wa thayũ. Noguo nĩguo kuonekanaga makanitha-inĩ ũmũthĩ ũyũ. Makanitha-inĩ mau rĩ, kanitha nĩyo yagĩrĩirwo kũrehe thayũ, no Gen Z nĩyo ĩretha thayũ. Koguo tũtirũgamĩte ithenya-inĩ ritũ, tondũ nĩ twoheirio nĩ mehia. No nĩ atĩrĩrĩ, korwo twetĩkĩra rĩ, tuge atĩrĩ, tondũ Ngai witũ ti wa ngũĩ rĩ, na Ngai araiga o ta ũrĩa ndehaga thayũ kanitha-inĩ andũ makagĩra thayũ rĩ, narĩ korwo twetĩkĩra ngwethere thayũ ũnjethere thayũ, tondũ wanuma rĩ, tigwo kwa bũrũri ndũnahona, wanjambia rĩ, bũrũri ndũnahona. Koguo kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ kĩhonia kĩa bũrũri, Ngai witũ atongorie bũrũri arĩ we, tondũ twarega gũtongorio nĩ Ngai nĩ tũrĩ na thĩna mũnene mũno mũno mũno, na andũ aitũ ndiũĩ tũgwĩka atĩa, tondũ reke ngwĩre barũthi, tondũ kĩrĩa andũ manyuĩte na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao, mama mũgĩkaiga nĩ kũgarũra andũ moke raini-inĩ atĩ rĩu maigue Ngai. Niĩ ona ndĩrakĩrigwo, ndĩrera Ngai andeithie, ndĩrera tu Ngai andeithie, tondũ rĩrĩ haya, ĩno nĩ Gen Z ndĩrenda kũigua ũndũ, ĩno nĩ thirikari ĩrenda mũndũ auge ũrĩa ĩrenda. Aya nĩ atungatĩri, nao nĩ mararũa na thirikari, na thirikari rĩ ũhũre atungatĩri, ũgũthiĩ kwarĩria atungatĩri kwĩ ũrĩa tũrenda, Gen Z kũrĩ ũrĩa marenda, thirikari kwĩ ũrĩa ĩrenda. Kĩhonia rĩ, Ngai ũndeithie, ndathiĩ gũthiũrũrũka kũrĩ andũ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, Ngai tu ahe hinya, Ngai tu ahe ciugo na ahe ũhotani. Ciugo icio nocio ingiuga ngĩthiĩ kũrĩkia. Tarĩkia raini ĩyo ĩngĩ, ndagĩka citũ nĩ thiru. Ehe, tigarĩte atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Me ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Koguo Ngai ũyũ witũ rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ barũthi, ona ũru ũngĩũka, ona ngũhĩtĩrie, nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkira, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩaria ũĩ nĩ wega ũreka ũcine bũrũri, nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩaria ũĩ. Nĩ wega ũreka kĩhiko gĩaku kwisha gĩthire gĩothe. Ngai witũ rĩ, arotũiguĩra tha, na Ngai witũ agĩtũiguagĩra tha rĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa Roma 12 rĩ, hau 9 karaini oro kamwe rĩ, niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkũgĩa na wendo rĩ, angĩkorwo nĩ tũkũgĩa na gũkiranĩrĩria rĩ, angĩkorwo nĩ tũkwendana andũ a bũrũri wa Kenya, ndĩrenda kũmwĩra Ngai no ahonie bũrũri. Nĩ kũrĩ na andũ mararĩra me mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ andũ maracaya mena mathĩna maingĩ mũno, nĩ kũrĩ andũ magĩte school fees, nĩ kũrĩ andũ magĩte wĩra. Ah, Ngai witũ atũiguĩre tha. Barũthi, ngũrie kĩũria. Thaa ici rĩ, nĩ njũĩ nawe rĩ, thirikari no ĩkũritũhĩire economy tondũ no twanakĩaria. Yata ngĩhuraga. Ĩĩ, na ndanakwĩra ti kwega ĩno thirikari ti nje. Ya gataipu gũcoka ngona kehure ndakũgĩrwo. Nĩ watia kũgĩrwo tondũ wĩna kĩhoto gĩa kwaria, no nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ, nĩkuo nĩkuo na taipu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ngwandĩka hau andũ ũrĩa wĩkũrĩa ngũ ndirĩ mũndũ mũkenu. Ngũria atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, thirikari ti njega? Yes. Reke tuge ndiraigua ndiramaanisha ũguo. Tũtue ti njega. Yes, tũtie gũtua. Ĩĩ, tondũ ithuĩ kĩrĩa kĩna thĩna na ithuĩ nĩ gũtua, gũtuanĩra. Na nĩkĩo tũtuĩrĩire Gĩathĩ, tũgatuĩra Maina Njenga, tũgĩtuĩra Uhuru, tũtuĩrĩire Ruto, tũtuĩrĩire Kindiki. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩngĩũka, he ciũria tũkorania na andũ aya. Ngũrie thaa ici, werĩ na andũ aya me haha rĩ, thirikari ĩno njũru ũguo biũ rĩ, thaa ici ũngĩrwo rehe mwana waku tũkwandĩkĩre rĩ, no wĩre mwana waku ndũgathiĩ tondũ thirikari ti njega? We guoko igũrũ hau ũnjĩre nĩ wĩra ũtehe mwana tũkwandĩkĩre, no uge atĩrĩrĩ, tondũ thirikari ti njega, wahika wa, ona wathiĩ wĩra gũkũ ndũkanakinye, na githĩ ndũkũmwandĩkithia ihenya ihenya? Nĩ ũkũmwandĩkithia. Eh? Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩwona kinya andũ arĩa maranengerwo itĩ rĩu, tũtiganei nao. Mbara ĩyo ti itũ, tũmĩtigĩre Ngai. Mbara ĩyo rĩ, Ngai witũ ti wa ngũĩ. Reke okorwo itĩ icio itirĩ na andũ rĩ, nĩ maheo. Maigua nĩ mekweheria angĩ makĩheanaga rĩ, reke maheane. Wĩra witũ nĩ gũthiĩ maru-inĩ, tondũ tũngĩhoya thirikari yagĩre rĩ, bũrũri nĩ wagĩra. Thirikari ĩngĩagĩra rĩ, kanitha, mĩciĩ itũ nĩ yagĩa thayũ. Twĩ hamwe. No rĩu rĩ, ndingĩenda mũrathiĩ ta rĩu kĩrĩa gĩakĩtie mwaki mũnene nĩ andũ a opposition kũheo wĩra, na andũ aya maracokire marongererwo, mwaki ũrakana biũ. Nĩguo korwo nĩ wewe ũranegena rĩ, ũretirwo rĩ, ũngĩraigire ndũgũthi tondũ thirikari ti njega. Gĩtĩ kĩu rĩ, o ũguo maronire acio nĩo magĩrĩire rĩ, we hoya ĩ, kirĩrĩria Ngai-inĩ, tokorwo kwĩna mũthenya waku ũroka, tondũ kiugo kiugire atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mwega wa Ngai rĩ, nĩguo ũgaithanagĩria ũgĩ. Koguo through maũndũ macio marekwo rĩ, kwĩna ũgĩ Ngai egũkũgaithĩria ũmenye maũndũ mangĩ ona manene gũkĩra macio. Nĩ atĩrĩrĩ, ngoro ya bũrũri nĩ ndwaru, Mount Kenya nĩ ndwaru, mũndũ wothe nĩ mũrwaru. Tũmanĩrĩria ithoma. Aroma 12:9. 9, 12 kana 12:9? 12:9. 12:9. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Okay, bũrũri ũrathũka tondũ wendani witũ wĩna ũhinga. Arĩa ona maheo itĩ matirathi kwarĩrĩria Wanjikũ, mathi o magunĩke. Kwang'ĩra. No matwĩra rekei nyingĩre ĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ gũcurĩka Niĩ nĩ maũndũ manyu. anja. Ĩĩ, nĩ ndĩ na anja yanyu. Ndathiĩ ngamabanga. Nona no merwo atĩ Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũtuĩke ũrĩa wa ma ũtarĩ na ũhinga. Bũrũri witũ ũninĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhinga. Makanitha mathirĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhinga. Kaĩ tũtarona kinya atungatĩri makĩrũa online magokanĩra biũ tondũ tũrahunjia twĩna ũhinga? Na nĩkĩo ũrakora kinya kwĩ mũndũ wĩ online, ũgakora mũndũ ũcio nĩ athikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, no mũndũ ũcio ũkagwa moko-inĩ ma mũndũ mũru, mũndũ ũhinga, agakũhĩtithia, ũgakora nĩ warĩra. Ngai witũ arotũma twehere kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa ũhinga. Mũthamaki eherie ũhinga, mũnini wake eherie ũhinga, ũcio ũngĩ eherie ũhinga, na ithuĩ tweherie ũhinga, bũrũri wahona. No twathiĩ na mbere na ũhinga rĩ, bũrũri ũkũrwara, Mount Kenya ĩrware, arĩa angĩ marware, tũgĩkinya 2027 gũtirĩ na kĩhonia, tondũ ona maũndũ marĩa mothe twĩkĩte ma kũrumana thĩinĩ wa social media. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrehete kĩhonia. Nĩ tweheriei ũhinga. Tondũ ona ũngĩ arumanaga, ta rĩu nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ angĩrwo atarĩrie kĩrĩa gĩtũmaga arume Uhuru rĩ, ndangĩhota kũheana. Nĩguo, tondũ aramũruma through mũndũ ũngĩ. Nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ, ũkemenyera maũndũ mamwe ũtaiguĩte na mũndũ ũngĩ. Tathoma raini ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ, mũkĩũrũmagie. Ona tũngĩkinyia hau hau angĩ arauga atĩa? Ha kwendana na ariũ um, ha kwendana sorry ha kwendana ariũ arĩa angĩ a ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya ũma ya uma andũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩendage nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Bas. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ndarĩkia gũthoma maandĩko. Ĩĩ. Kũrĩa kũrĩ gwa kwendana rĩ, Nĩguo. endanagai. Yes. Kũrĩa kũrĩ kwa rũthũro rĩ, tiganagai nakuo. Rĩu nĩ a ũrera? Nĩ ateti? Nĩ ateti ũrera? Eh? Na monaga andũ, ndiĩ ndiũĩ kana monaga andũ maihũra kĩwanja, ndiũĩ nĩ ha mau. No mũmenye mũgĩũka mahoya. Okorwo nĩ ũgoka, kaĩ ũmenye ndũkahoya ĩ, kaĩ ũmenye ndũgeka atĩ, ndũkaria na microphone. Ndũkaria. Tiga mahoya matheri, mahoya matheri, mahoya Ona nĩ matheri. tũkanĩra tuge wĩkuo, Ĩĩ. no ndũkwaria. Ĩĩ tũkaiga wĩkuo. No kwaria, wakorwo gwĩ thĩna mũnene. Koguo rĩ, akorwo ũkĩte nĩgetha ũkaria rĩ, we tiga gũgoka ũkerorera ũrĩa kũrathiĩ. Ngai witũ, Ngai witũ atũiguĩre tha. Niĩ ngũmũtiga na gĩkĩ. Yes. Maũndũ marĩa matarĩ mama, maũndũ marĩa marĩ matarĩ me mohinga, mũtikametĩkĩre. Marĩa marĩ mama rĩ, kiugo kĩarĩkia kĩiga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkage mo. Nani, mwaka ũyũ rĩ, ngũmũtungatĩra gũkĩra mbere. Nĩgetha ngerie gwĩka maũndũ marĩa marĩ ma ma, tondũ kiugo rĩrĩa wagĩthoma kĩerũhaga o mũthenya o mũthenya. Rĩu mwaka ũyũ mwerũ rĩ, nĩ ngwenda gũtungatĩra andũ aya gũkĩra mbere. Njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na ndinaririkana kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa niĩ nĩ ndathire mahoya kũrĩa Ngurunga. Niĩ 23, 24, 25, 26 niĩ ndarĩ kũrĩa Ngurunga. Nyĩrĩ, nĩkuo niĩ ndahoyagĩra. Niĩ ndaiguire Ngai anjĩra, andũ magĩthiĩ thigũkũ, we ngũthurĩte ũthiĩ ũkahoere andũ akwa nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara. Na nĩ ũkuona, na Ngai nĩ aiguaga, although rĩu harĩ mũndũ ũngĩoya ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ. Ũrĩa gũkoragwo na mĩtino mĩingĩ ya bara, niĩ ndinona mĩtino mĩingĩ. Koguo niĩ ihoya rĩakwa na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathurĩtwo ahoe age gũthiĩ ikeno-inĩ, gũthiĩ gũkena na bamĩrĩ, nĩgetha ũhoe rĩ, Ngai witũ nĩ aiguĩte mahoya. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũtungatĩre. Ũrĩa ingĩkwĩra no gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra mweri 18 gwakorwo wĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ, mahoya manene mũno tũkaribicĩte andũ othe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Rĩu nĩ tũhoe. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩu wanjĩtĩkĩria njarie. Baba ithe witũ gĩkoniĩ wendani, gĩkoniĩ baba gũtiga maũndũ mothe mohinga, nĩ tondũ ithe witũ nĩ wauga atĩ we Ngai ndũrĩ Ngai wa ngũĩ, we wendaga thayũ. Na rĩu bũrũri witũ nĩ ũgĩte ngũĩ, andũ makaga kũiguana, gũkagĩa ngarari, na ngũĩ nacio irehaga rũmena, rũmena rũkareha andũ kũninana. Jehova nĩ twagũthaitha ithe witũ, kiugo gĩkĩ ndaria mwathani kĩrotuĩka ũteithio kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya, kĩrotuĩka ũteithio kũrĩ ithe witũ Mauti Kenya, na mũndũ wothe ithe witũ ũngĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Mwathani, kũrĩa guothe ingiumagara ngĩaragia ũhoro ũyũ, Mwathani ndahoya kũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani ngũkũhoya Baba nĩ tondũ wa andũ aku, twĩrĩgaine nao mwaka mũkũrũ no nĩ mwaka mwerũ. Nĩ ndametire irathimo cia mwaka ũyũ irometĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamahingithĩria maũru mothe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na rĩu kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa andũ aku othe marĩ, arĩa me diaspora, arĩa me bũrũri wa Kenya, Mwathani ndakũhoya wĩtĩkĩre kũmarathima, kũmeka maũndũ mega, ũromatuga na ũtugi waku wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Baba, nĩ njũĩ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ũguo nĩguo ndahoya, njũĩ mathĩna mao mothe no ũkũmateithia. Na rĩu na ithuĩ Baba tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, Ithe witũ nĩ tũĩ no ũkũgĩa hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo wĩ haha hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ kwenda kũatendi mahoya macio na nĩ ũrabatara kũmenya maũndũ maigana ũna, heana namba nĩgetha no makũnyite nĩgetha makũhũrĩre. Okay, namba ya nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Alright. O hamwe na arĩa othe ũngĩremwo nĩ kwĩrĩhĩra tigiti ũthiĩ kũrĩa Murang'a, no ũhũre namba ĩyo nĩ gũkũ direct ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Okay. Thank you so much. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center na Ngai witũ akũrathime mũno mũno makĩria, ona nĩ wĩ ũkoretwo na ithuĩ mwaka-inĩ wa 2024, na thank you kũrĩ timu yothe ya Express Terrazzo Center ona mwaka ũyũ wa 2025 gũkorwo marĩ part and parcel ya wĩra ũyũ tũraruta haha. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Gwĩkorwo nĩ ũraka mwaka oro wothe, nĩ ũraka apartment, nĩ ũraka kanitha, nĩ ũraka mũkawa, nĩ ũraka thibitarĩ, nĩ ũraka bengi, wĩna mwaka oro wothe, onokorwo nĩ kĩganda, nĩ ũraka hostels, nĩ ũraka flat cia gũkomborithia, petrol station, nĩ ũraka cukuru, kũu guothe terrazzo nĩ ĩkĩragwo. Na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra thimũ kũrĩa kwa Express Terrazzo Center arĩa marĩ harĩa Eastern Bypass, wahĩtũka RFH, nduka ya wĩ hau mbere nĩ ũkuona signboard, no ũmarĩrie nĩgetha mũbangane na nĩgetha makũrutĩre wĩra wĩ hothe kana wĩ guothe bũrũri-inĩ. Gũtirĩ handũ matarutaga wĩra ũcio wa gwĩkĩra terrazzo. Ũngĩkorwo wĩ nja wa Nairobi, ndũkaigua wĩna wasiwasi, we wahũra thimũ kũu kũngĩ matigĩre megũtigĩrĩra nĩ moka na makũrutĩra wĩra mũthaka mũno mũno makĩria. Kana wĩ kũndũ gwĩtagwo Molo, kana wĩ kũrĩa Kitale, kana wĩ Kakamega, any part of this country, gũtirĩ handũ matangĩkũrutĩra wĩra. Rĩu koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria kwaria nao o rĩu tene nĩgetha mũbangane na matigĩrĩre nĩ makũrutĩra wĩra. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much. Gĩa na mahinda mega. Till next time, bye bye.